Yo, there's a boy. Kana jato ile tata sound pa sito tumelile muno ulinyacha miaka gapi Ikabeba leo unaona kekurikana na nduta macaria ri nduts tumete nduts kurikana na nduts ri nduts aracoka rekira gakiukamba gata ikarete wega arauga hau ni othinuri arauga ngari ino ri ngari ino ina thina wa sensor ngari iriko ino ya Habakuku thina we sensor ine ya throto warumiare ni raruma. Chef Gathemba nĩ akĩanĩte cai wa mũthĩ na nĩ wa Triza mamake Mũraya ũrĩa nĩwe mũtumia wa Karangũ Mũraya. Rĩu kũrakĩrĩkana atĩ Triza nĩ mũritũ na andũ nĩ marakĩrigwo nda ĩno nĩ yaũ tondũ nĩ marakĩhĩtanĩtie kwa ihinda na Karangũ matakũiguana na ithe wa ciana ciake. Na rĩu andũ marakĩrigwo kana nĩ rĩa mũthũngũ ũrĩa marakĩrĩ nake kũrĩa wĩra-inĩ wake. Na andũ nĩ mokĩte comment section ta Mason augete kwani alipaka makeup kila mahali ni ya mtu wa makeup hiyo. Na Kelizi Tush augete the best way ya kuitisha mwanaume divorce akikuchokesha mimba ni ya msungu. Na ke Toxic augete Kameme is the most professional station ever ndemendete muno. Benjamini Musumari augete divorce filed and confirmed. Acha tuone mix ya Mugikuyu na mzungu. Hata hatujaiona mzungu na Kiremba.